Ikoretwo ari thabarĩ ndaya ya ahũri a biacara a Mitumba guku bururi-ini kurumirira mitaratara na mawatho maria makoretwo makigathikwo megiĩ ũrĩa biacara ĩno ĩrĩtwarithagio na mbere. Mamwe ma mawatho nĩ kiro ya mĩrigo ya Mitumba ĩrĩa ĩraingĩra guku bururi-ini. Kwa mũhiano hau gabere maingĩragia mũrigo wĩna kiro 45 nginyagia 50, no rĩu ĩgũithĩtio na kiro 15. Rĩu magĩtĩkĩrio kũingĩria o kiro 25 nginyagia 30. Ona thengia yao gũkorwo maigĩirwo mawatho maya mothe, no nginyagia mbere ya mũrigo wothe ũkĩte gũkũ ũkoragwo na rĩtwa rĩa ũrĩa ũraũrehe, bũrũri ũrĩa Mitumba ĩno yumĩte gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Purity ni ũmwe wa arĩa marehaga Mitumba gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu tũraunanĩra njũng'wa nake nĩguo arĩkia gũtũhe ũrĩa biacara ya Mitumba ĩkoragwo ĩkĩguna andũ aingĩ. Ũguo kĩroko gwakwa gũkũingĩra mbemba, haya gũkũingĩra mũtumia ũraita iratũ gĩkomba kana nguo na ndarĩ na mbeca. Oka-rĩ tondũ nĩ mũndũ tũtũranĩtie nake na nĩ mũndũ njũĩ rĩrĩa arĩ na mbeca nĩ angũragĩra-rĩ, ndikũmũnua ngũmũhe kĩratũ na thirĩ athiĩ nakĩo kĩwanja aite. Athiĩ na kĩratũ gĩkĩ kĩwanja aita-rĩ, mbemba ũrĩa mũkuĩire-rĩ nĩ ona 50. Kwaga kwa Mitumba thoko-inĩ nĩ gũcũngĩrĩire kũhaica bei kwa mbĩrũ ĩmwe ĩrĩa hau gabere yaumaga ciringi 9,000 no rĩu ĩrauma ciringi 20,000. Rĩu ũrĩa ũhutĩtio mũno nĩ mũgũri ta ũrĩa Isaac aratũtarĩria. No rĩu andũ arĩa mostly affected nĩ ithuĩ andũ a mũico a thitoo, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrareherwo indo goro na arĩa maragĩra mena thĩna wa mbia. Na muthenya wa ira president akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ Kenya, araugire mitaratara mĩerũ ĩgiĩ biacara ĩno nĩ kũheanwo umuthi, ũndũ ũrĩa ahũri a biacara metereire na kinyi nĩguo mone kana hihi nĩ ya kũmaguna kana ĩkũmathinĩkania o biũ. On the sale of second-hand clothing, otherwise known in Kenya as Mitumba, is herewith lifted, and details of how this will be operated and the protocols for the same will be announced by the government tomorrow. Na kĩhingia ciĩranĩro ciake ũmũthĩ, President nĩ acemanirie na mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa ahũri a biacara a Mitumba Teresia Jenga, hamwe na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, hamwe na andũ angĩ aingĩ, na gwĩtĩkĩrania atĩ ahũri a biacara a Mitumba no nginyagia meyandĩkithie na rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo bũrũri-inĩ rwa KEBS. Tuwe tunafikiria kila siku ukiamuka, utafanya biashara yako kwa njia gani ya kujikinga wewe, kwa sababu hutaki jioni urudi kwa mzee wa nyumbani ati ni chakula unampatia, kumbe umemletea corona. Hutaki kurudi nyumbani uwe mtoto ambaye ulikuwa umewacha, badala ya kumletea biskuiti umemletea nini? Corona. Kũringana na maria maigwithaniirie ni atĩ mũrigo ũmwe ndũrĩkĩragia kiro 50. Arehia Mitumba marĩkoragwo na iratathi rĩa kuonania atĩ mũrigo wa Mitumba nĩ ũhũrĩtwo ndawa, iratathi rĩa kuonania rĩtwa rĩa ũrĩa ũramĩrehe, hamwe na bũrũri wa kũrĩa irauma. Rũhonge rwa kũrĩhia magoti hamwe na rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa Mitumba nĩ rũrĩthũrimaga Mitumba, na ũrĩa wanyitĩkana akiuna watho akoerwo ikinya rĩa kĩwatho na ihenya. Wendia wa Mitumba ũkoragwo kuruhanĩtie andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuma kũrĩ ũrĩa ũrehaga kuma na nja wa bũrũri agakinyĩria ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nake agacoka kũnyagia Mitumba ĩno kũrĩ andũ ngũrani, na atĩ kũhukia kana gwĩkĩra mawatho maingĩ Mitumba-inĩ nĩ gũthũkia mawĩra ma mamirioni ma andũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Gĩkomba kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui.